Nĩ igongona rĩa hamwe rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩrehete hamwe maabithaa a borithi a ngathĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Anthony taũni-inĩ ya Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkũ nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa Komiconi ya ũtungata wa maabithaa a borithi Kinuthia arutĩire arũrũngani mũkana wa gũtharĩkĩra na kũguraria maabithaa a borithi kuona igego rĩthekagia itimũ. We will not hesitate as the employer of police officers to take a very stern action against any member of public who hurts any member of security agency, and more so our police officers. Kinuthia augĩte arũrũngani nĩ magakenerera mĩrũrũngano yao metĩkĩra kũiga thayũ amu maabithaa a borithi nĩ mehanĩte kũrangĩra Kenya othe magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtaragarara kana kuna watho. If you come to them in peace and you follow their guidance, you will really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rose flowers. Naruo rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari DCI nĩ rũhoete ũrekeri kũrĩ ya Kenya thutha wa kũrekereria mbica cia maheni mũthenya wa ira makiuga nĩ marethana na arũrũngani arĩa maraunire watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ũhoro umbũkĩte mbica imwe iria irarekereirio nĩ DCI cioirwo mabũrũri-inĩ mangĩ na imwe mĩaka 15 mĩhĩtũku hĩndĩ ya ngahĩha cia gĩthurano. Ona gũkĩhana ũguo imwana igĩrĩ nĩ cikĩtio ngono na irahũngĩrwo wabici-inĩ nene cia DCI igĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Jumatatũ. They slept at a police station in Limuru. We hope that they will keep their word and arraign them, or rather detain them at Kiambu police station. Kama DCI ameapologize kwamba zile picha zilizofanya wakamatwe ni za 2008. Mbona wanakamata hao watu? Lakini unajua kwamba instructions zinatoka juu. Kisha tumeelewana na wao ya kwamba siku ya Jumatatu watafikishwa kotini. Nake mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro na mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩonjũri nĩ okĩrĩire mĩrũrũngano akĩũria Raila Odinga acaria njĩra ya kunanĩra njũng'wa na president nĩguo gũcirĩrĩra mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na ũrĩa mangĩetherwo kĩhonia. Raila toka kwa barabara usitishe nusu mkate kwa sababu nusu mkate hutapata kwa serikali ya Ruto. Hiyo ukubali hutapata. Lakini toka kwa barabara twende Bomas of Kenya. Kama nataka twende hata Safari Park tutaenda huko. Lakini tuanzeni masungumuzo. Kĩonjũri arĩtie arĩ itũra-inĩ rĩa Sorio gĩcagi namba 4 kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ahũrĩire ndebe mogarũrũku ma gatiba akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrora gatiba werũ na gũcenjia icunjĩ itiganĩte iria Kenya mangĩenda icenjio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kwa meza wasungumuze.